Kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel Kangundo, kaunti ya Machakos, igongona rĩa kũrũgia mwaka rĩratabanirio kwambĩrĩria thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa igĩrĩ cia ũtukũ, mathaa merĩ mbere ya mathaa ma kabiũ gũkinya. Mwaka wa 2021 God will remove from us mwei akatuvetangĩa all these roadblocks. Kũringana na mũtungatĩri wa kanitha ĩno Daniel Matheka, Akristiano matineyumĩria na njĩra nene ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, hihi magĩĩtigĩra gũkorererwo nja nĩ mathaa ma curfew. Akristiano amwe maugĩte rita rĩrĩ kanitha nĩ warengerwo ikeno cia kũhoya na kũinĩra Ngai, no wa bata nĩ kũhoera mwaka mwerũ ũgĩe na umithio. Nakuo kanitha-inĩ wa St Thomas ACK Kĩrũgũya, Akristiano mareyumĩririe na njĩra nene. Ona gũtuĩka matũrĩte marũgĩirie mwaka kanitha-inĩ thaa thita cia ũtukũ, maugĩte thutha wa igongona rĩrĩ, o mũndũ arathire kũrũgĩria mwaka ngoro-inĩ yake na wĩtĩkio. Na muoroto witũ uma ũhoro wa gũtoria mĩhĩnga ĩrĩa ĩngĩtũma cioneki citũ na iroto citũ cia mwaka wa 2021 ikinyanĩre. Mwaka wa 2021 ũgĩthira nĩ ũgakorwo na ngũrani nĩ tondũ mathĩna ma Covid nĩ tũretĩkia nĩ magakorwo makinyĩte mũthia, na kwoguo mwaka wa 2021 kana 2021 nĩ tũgakũngũĩra ta ũrĩa twaneka mĩaka ĩrĩa ĩthirĩte bau kabere. Na nĩ twakena nĩ ũndũ Akristiano nĩ metĩkĩra gũka, na nĩ twarũga mwaka twĩna wĩtĩkio, na wakorwo muma mathaa mana mbere ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Igongona rĩrĩ rĩrambĩrĩirie thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ.